Good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na mũkwaragia na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kieni ũgwĩtwo Kanini Kega. Nĩ mwari icio cia ũteti. Rĩu rĩrĩa tũingĩre ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte na makĩria megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa COVID-19. Kwĩna ciũria mũndũ mĩire gũkũ thĩinĩ wa studio. Cia mbere, he mũndũ ũranjũririe, ndĩna COVID rĩ, no thecwo cindano ya kana no thecwo njanjo ya COVID? Ndĩna allergy, ingĩmenya atĩa allergy nĩ kũngia? Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ. Ingĩmenya atĩa ndawa ĩyo ndamĩnyua ndĩgũthũkĩra? Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ. Guoya wayo rĩ, na ici irerwo na maũndũ marĩa mothe marerwo rĩ, maimanĩte na kĩ? Tũcarĩrie ndagĩtarĩ Gĩthĩnji nĩgetha oke tũtarĩrie maũndũ macio, na nĩkĩo ngwetheire ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Inyathio Kibe. Ndagĩtarĩ Inyathio, ndũkĩambe ũgeithĩke rũcinĩ. Niĩ ndĩ mũhoreru. Rĩu nĩ twerirwo tũtikahe Ah, gũtirĩ kũgeithania. Tũtikahĩmbĩranagie. Na gũgĩũka gũkinya hau rĩ, andũ aya anini kwanja rĩ, mamenyete kũgeithania mũno na kũhĩmbanĩria. Na kũhĩmbanĩria, ona kũmonjanĩra street-inĩ. Rĩu nanga nĩ gwacokire gũgĩcenjia, koguo ndĩ mwega. Nĩ njikarĩte wega. Nyumire Mũrang'a rũcinĩ na nĩ kwega, nĩ kwega mũno. Mũrang'a nĩ hĩndĩ tũraharĩria rĩu kũhanda. Na bũrũri wothe nĩ mwega, nĩ mũhoreru. Ona mwaigua ũteti ti mũingĩ ta mabũrũri marĩa mangĩ, gũkũ gwitũ ona gũkoragwo gwĩ kũhoreru wega mũno. Na niĩ nĩ ngoragwo ndĩrutĩire, angĩkorwo he kĩndũ ingĩhota kũririkana nĩ ũndũ hihi wa tũmĩaka na nĩ ũndũ wa gĩthomo kana nĩ ũndũ hihi wa experiences, nĩ nyendaga gũshare na andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ COVID-19 nĩ mũrimũ mwerũ as it were. Niĩ rĩrĩa ndathomaga rĩ, ona mũkingo gũtiarĩ, ona COVID of course gũtiakĩrĩ, kwarĩ mĩrimũ ĩngĩ. Ona ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma ũrĩa twathondekaga indo ta ulcers rĩ, tiguo tũthondekaga ulcers ũmũthĩ. Koguo harĩ kaũndũ ngwendaga kuga ngereirie hau raini ĩyo: thomai andũ, thomai andũ, ĩtĩkĩrai. Na rĩu gĩthomo nĩ kĩahũthire mũno gũthoma, ona akorwo ti kĩa digirii rĩ, gũtikanatuke ũtathomete ciugo ta 1000 ngathĩti, gũthoma hihi na thimũ, gũthoma internet. Thomai. Mũndũ ũrĩa ũthomaga, ke ngwĩre, Njoroge, mũndũ ũrĩa ũthomaga aikaraga e informed hĩndĩ ciothe. Ta rĩu rĩ, marĩgĩtarĩ rĩ, nĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ, na ndikoragwo na ũru nao, nĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ auma university ndacokaga kũhutia ibuku. Koguo kĩũria ta kĩu rĩu ndaigua wa introduce topic ĩno nakĩo, atĩ nĩ ciũria iria ũrorio nĩ public, nĩ kĩ gĩkĩ vaccine ĩretwo vaccine nĩ ndũ, ĩrutaga wĩra atĩa, ingĩkorwo ndĩ mũrwaru TB rĩ, no thecwo vaccine? Rĩu ciũria icio ciothe nĩ ciũria njega, na to the best of our knowledge, harĩa tũkũhotithio nĩ Ngai na harĩa hihi gĩthomo gĩgũtwĩtĩkĩria, na ndera andũ mathome, maikare magĩthomaga, nĩ ngũhota gũcokia. Good. No kiuga twĩna ndagĩtarĩ Inyathio Kibe na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID, makĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo na ciũria ciothe ũndũmĩire. No nginya nyambe ndĩmũcokerie nĩgetha na njĩra nguhĩ, nĩgetha tũthiĩ mathaa, tũgũthiĩ ihenya ihenya. Ĩĩ, tũteng'ere. Vaccine kana njanjo rĩ, nĩ ndũ? Nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo nĩ araigua kwĩna njanjo no ndaramenya njanjo nĩ ndũ. Ingĩenda kwamba gwĩka correction ya andũ mareciria atĩrĩrĩ, atĩ njanjo nĩ kũhonia ĩrahonia, atĩ nĩ treatment. It's not a treatment, ti treatment, ti gũthondeka COVID. Njanjo rĩ, nĩ gũtũma mwĩrĩ waku wĩharĩrie, nĩ gũtũma mwĩrĩ waku ũgĩe na thigari. Thigari nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, example ĩrĩa njega nĩ ta rĩrĩ, gĩcagi kĩna rĩ, kĩ Garissa kana gĩ Thĩka rĩ, kĩngĩrwo na nĩ mũkũvamiĩrwo, ĩ nĩ ũndũ wa intelligence. Intelligence yuge atĩrĩrĩ, na Al-Shabaab rĩ, nĩ marabanga kũgũtha Thĩka, na Al-Shabaab rĩ, nĩ marabanga kũgũtha supermarket cia Nairobi. Of course no nginya kũgĩe na reaction. Ĩyo nĩyo njanjo. Njanjo nĩ reaction ya threat, nĩ reaction ya kĩndũ kĩ wĩhũge wĩ haha mbere itũ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha twĩharĩrie? Nĩ wĩharĩria. In other words, tũrageria kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũĩ atĩ no ũrware, mũndũ wothe nĩ oĩ no arware. Ona nĩ njũĩ ndahota kuma gũkũ ngĩkinya haha nja njemanie na mũndũ wĩna COVID ndware. Koguo njanjo ti gũthondeka mũrimũ mũrware, aca. Njanjo nĩ gũthondeka thigari, nĩ gũthondeka ta ũrĩa rĩu tũngĩkiuga rĩu, tondũ nĩ twaigua threat tũgwĩka ũguo ĩ, tuoe anake aitũ a Recce Squad, tũmatrain, tũmate tũmatrain, onakorwo nĩ training ya naihenya, ya naihenya, ya naihenya, tũmonie technique ya kũrũa na Alshababu acio makirie gũka, nĩgetha tũ neutralize kana tũgũthe arĩa ona matanombũka, ona matana tũkuhĩrĩria. Koguo njanjo nĩ kũgitĩra, nĩ mwĩrĩ ũgathomithio kwĩgitĩra atĩ rĩrĩa problem ĩno kana virus ici irĩũka itonye thĩinĩ witũ rĩ, irĩkora tiarĩ thigari cia mwĩrĩ ciũkĩrĩte. Haya, ndathecwo cindano ĩno ya njanjo rĩ, thigari ciakwa ngũ-strain, cia mwĩrĩ wakwa ngũ-strain kahinda kaigana atĩa, atĩ nĩgetha mũici ũyũ oka, tondũ ta mũici wakĩingĩra, ũrakĩingĩra mwĩrĩ wakwa rĩ, ngũkorwo ndĩharĩirie thutha wa thikũ cigana kuma ndathecwo? Niĩ ndĩreciria nĩ process gũtrain thigari rĩ, na nĩũĩ kũrĩ ona rĩmwe thigari icio igĩtrainwo, hĩndĩ ya gũtrainwo rĩ, ciũraga imwe, nĩ ciũraga, itirĩkagia training, kũrĩ ikuaga itana noguo. The example ĩyo nĩ njega mũno, tondũ no ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, thikũ 21 gũthiĩ nginya thikũ 60 rĩ, nĩho tũkuona atĩ mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo weka training ya kũigana, nĩ gũkorwo na ona he kĩndũ twĩtaga titer na gĩthũngũ gĩa ũrĩgĩtarĩ, nĩ gũkorwo na thigari njiganu. In other words, na idistributwo, imwe thigari ciũke cikare maniũrũ, iria ingĩ thigari cikare kanua, iria ingĩ cikare mũmero-inĩ wa rĩera, iria ingĩ cikare mahũri, iria ingĩ cikare thakame-inĩ, iria ingĩ cikare maitho, tondũ hatirĩ handũ entry point kana harĩa hothe hangĩgerwo tũrenda kũiga thigari icio. Koguo rĩ, tũngiuga nĩho harerwo atĩrĩrĩ, kuma wacanjwo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũikara kuma thikũ 21, tũkagĩa na titer, tũkagĩa na thigari njiganu atĩ rĩu ona ũngĩhuhĩrĩrio kana ũngĩikarania na mũndũ wĩna COVID. COVID, ndũngĩrwara. Thengiũ mũno. Kĩrĩa kĩngĩ kĩreyũrio rĩ, nĩkĩ kwĩna controversy kana nĩkĩ kwĩna gĩthagathago kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ? Kwĩ arĩa maraiga Sputnik nĩ njega, angĩ makaiga AstraZeneca nĩ njũru, angĩ makaiga Pfizer nĩyo njega. Nĩkĩ kwĩna haro ya vaccine ici? Ka kwĩ vaccine cithondekagwo ũndũ ũmwe? Mbere ndaya nĩ ũhoro wa ma haha warĩkia naho, vaccine rĩ, no ciage gũthondekwo ũndũ ũmwe. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ĩyo ya Pfizer, nĩ kwagĩa ya ĩngĩ ĩtagwo Johnson and Johnson, nĩ yagĩa ĩngĩ nĩ ya Sputnik, ĩyo ĩraumire Russia. Russia. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ya Australia. Nĩ ũhoro wa ma, harĩ kaũndũ kamwe ga gũthondeka njanjo, no tũthondeke njanjo na process ya gũcikomia, gũcikĩgia, tukoya mũrimũ ũrĩa tũkaũtheca thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo nĩguo twĩkaga kĩndũ ta polio, nĩguo twĩkaga na measles, gĩthũkũ. Na gĩthũngũ gitũ tugaga coattenuate, ĩgakĩgio, ĩkerwo we nĩ gũgwĩkĩra mũndũ-inĩ ũyũ ĩ, no ndũgathiĩ gũkoci mũri Mũrimũ. Mũrimũ haya, ĩyo nĩ yothe nĩ gegothe ka mwĩrĩ ũkaheo mũrimũ, mwĩrĩ ũkarwario, nĩgetha mwĩrĩ ũreact, tondũ Ngai nake na ũmbi wake rĩ, nĩ athondekete defense mechanisms cia mwĩrĩ. Rĩu ĩ, nĩ kũrokire technology njerũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩmwe ĩ, ta rĩu he mũtĩ wĩtagwo cactus, ndiũĩ wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ kĩega ĩ. Ndamenya cactus, nĩ ndawona, nĩ moĩ nĩ wa kĩmĩigua. Ĩ, nĩ wa mũtungu wĩ kĩmĩigua hiana tarĩ mathani ĩ. Nĩ harĩ nyacoe, nyanjoe kana nyacoe kana kariaria. Kariaria kangĩgotoka kagwe thĩ rĩ, Kanjagia kameraga. kũmera, kanjagia kũmera. Kameraga. Koguo rĩ, ũngĩenda gũ transplant, kũhanda kariaria rĩ, no ũhande kĩmũtĩ gĩa kũrenga na no ũrekererie gaitĩke kagwa kamere. Rĩu nĩ kũrokire science ya rĩrĩ, githĩ ndwonaga kanyamũ kau gagĩcorwo ka virus nĩ karĩ tũ Tũmĩguĩ, spikes, tũmĩguĩ. Tũmĩguĩ, ĩĩ. Tũmĩguĩ tũu nĩ tũrahota kũrengwo na Na magathĩ. tũmĩte tũmĩthece, ĩhana tarĩ tũmĩthece. Ĩĩ, mĩthece ĩno nĩ ĩrahota kũrengwo. Ĩgakua RNA ĩgathiĩ ĩgathondekwo, ĩgatuo mũrimũ. Toguo rĩu kariaria ga gũtemwo kana ona mwanga wa kũrengwo kana wa kũgwa thĩ ũmeraga ũrutaga mĩri rĩ, rĩu nĩ tũrahota kũrenga. Rĩu koguo kwĩna different mechanisms cia gũthondeka, manufacturing process. Gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na ũtiganu wa, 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 wa virus, vaccine ya virus nĩ kĩu. Gĩtũmi namba igĩrĩ nĩ medium yathi gũkũrĩrio kũ kũrĩ andũ makũragia na matumbĩ, ĩkahandwo matumbĩ-inĩ. Ĩyo rĩu virus ĩrĩa Vaira kanyamũ Karĩa karengirwo, karĩa karĩa karengirwo. karengirwo rĩ, gagathiĩ gakahandwo kamwe matumbĩ-inĩ. No nĩ kũrĩ different media, tũciĩtaga media cia kũhanda nĩgetha ka multiply kaingĩhe. Kĩndũ kĩhiana mũmero hau ka multiplyagĩra. Kĩndũ kĩhiana mahũri Hau karakũrĩra. Medium ĩrĩa hau ĩthiaga kũnyita kũgũtha, tondũ ĩgũthaga mũno mahũri rĩ, tũgathondeka medium ĩhiana kĩ? Mahũri. Mahũri, gagathiĩ gakahandwo ho, gagakĩ multiply, magacoka makahihwo, gagakĩoywo, gagatuĩka nĩko kĩ? Nĩko vaccine. Rĩu rĩ, harĩ kĩũria gĩa kerĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma kũgĩe haro? Andũ aitũ, ĩno akĩrĩ biacara. Haiya, pharmaceutical companies ici ciĩtagwo multinationals rĩ, Pfizer, ĩngĩ ĩngĩ ĩgwĩtwo Johnson and Johnson, Moderna. Moderna, ĩngĩ ĩgwĩtwo AstraZeneca, acio kwanja marutaga wĩra na Oxford University. Othe rĩ, onakorwo marĩtura, listen to this, onakorwo marĩtura ciringi 10 baida rĩ, ona Harĩ waigua ndawa. ta iraheanwo burĩ rĩ, ti burĩ. Angĩkorwo nĩ ciringi 10 rĩ, na ta rĩu nginya ũmũthĩ hasa ta rĩu AstraZeneca as of today, according to my personal gũthoma kũrĩa ndĩrathomire weekend ĩno rĩ, ĩrarĩ ho rĩ, mendetie tũnyamũ 600,000,000. AstraZeneca. Rĩu ingĩkorwo yendetie 600,000,000 rĩ, na ona waigua nĩ iraheanwo burĩ rĩ, mbeca icio no ikarĩhwo rĩngĩ nĩ thirĩ tũrandĩkirwo. Kana korwo nĩ mathondekete mbeca, na ndĩreciria mareka atĩrĩrĩ, kuma makendia goro gũkũ magacoka makendia raithi. Exactly. Rĩu koguo rĩ, he element ya business. There is business, big business, multinational business, trillions of dollars. Koguo niĩ ingĩigua atĩrĩrĩ, vaccine ndĩ wa kambuni ĩna, njigue kambuni ĩna nĩyo ĩrathiĩ kũrĩa Africa kwĩna andũ aingĩ, nĩ ngwanjia kũmĩhũra. Ũreciria Russia ĩraumire nakũ? O rĩrĩ tũrahe ũhoro wa AstraZeneca na AstraZeneca Oxford rĩ, mũcoke mũthikĩrĩrie na mũthikagĩrĩrie na mũgathoma haha gatagatĩ ga ciugo rĩ, yetwo ũguo ĩracoka ĩgatuĩka ĩturĩirwo India. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa kwao rĩ, Ngeretha rĩ, the cost ya kwandĩka marĩgĩtarĩ macio ma virologist ma gũkũria rĩ, nĩ very high. Koguo rĩ, na raw materials nĩ very high, na packing materials nĩ very high. Koguo rĩ, magathiĩ magakombora kana makagũra kĩfactory India, kũrĩa mĩcara ĩ very low, kũrĩa raw material tũcuba twa gwĩkĩra twĩ very low, karatathi ga gwĩkĩra label nĩ very low, gakatoni ka igũrũ nĩ very low. Koguo rĩ, kwĩna dynamics ingĩ behind the scenes. Thank you. Kwĩna biacara. Thank you, watarĩria wega mũno. Rĩu ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩngĩ wakamwĩra tũthiĩte gwĩ ciũria cia mwĩroreri. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makoretwo makĩheana ũhoro na nĩ ũratambio mũno kũrĩa gwa social media kũgerera WhatsApp. Mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, handũ ha gũthecwo njanjo ya vaccine rĩ, kwĩna ndawa ũngĩnyua ĩkũrigĩrĩrie kũrwara mũrimũ wa COVID-19. Atĩ ndawa imwe iretwo ona nĩ ũciũĩ. We you are a pharmacologist, na kĩmenya karĩa ndĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, ndawa ici nĩ ũciũĩ nginya na mũtwe. Kwĩ ndawa iranyuo mũndũ angĩnyua handũ ha gũthecwo njanjo egirĩrĩrie mũrimũ wa COVID? Ndawa icio ona nĩ irehete a lot of controversy, na nĩ kũrĩ ona honge imwe cia makanitha iroka strongly, ikauga handũ ha njanjo rĩ, na njanjo ĩyo na tũtikũrĩkĩtie ũhoro wayo, tondũ ona nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ kwenda marenda kũ introduce new world order, ĩtagwo anga twehere G, G4 tũthiĩ G5 rĩ. 5G, 5G. 5G ya internet, tũgũka hau tũgĩũka side effects. O nĩ tũgũka hau. Tũgũka hau Aya. tũrĩkie ĩno ya rĩrĩ, atĩ kwĩna kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩhũthĩra handũ ha vaccine. Yes. Twambe tũrĩkie hau. Angĩkorwo vaccine ta rĩu Kũngĩkorwo kanyamũ gaka nĩ ka dissectirwo, nĩ kamenyekire, na nĩguo nĩ kamenyekire, nĩ gatũranie rĩu gakamenyeka. Koguo nĩ koĩo ũrĩa kareproducaga, nĩ koĩo ũrĩa na kiugo kĩu ti kĩo kĩega gĩa kũ reproduce. Gũciarithanio. Ũrĩa geciarithanagia. Probably kiugo kĩrĩa kĩega rĩ nĩ replication. Replication nĩ ũrĩa kegayanagia, tondũ nĩ ka RNA. Koguo na ti kũ duplicate, nĩ kũ replicate. Nĩ kũ replicate. Koguo nĩ tũingĩ. Tũthiaga in the Koguo, millions. Na njĩra ĩmwe rĩ, gacero kamwe rĩ, handũ gatuĩke duplicate twĩrĩ rĩ, gatuĩkaga ta ngiri. Ta ngiri, ĩni. Ona gatonya thĩinĩ wa cero ĩmwe ya mũndũ rĩ, ge kamwe rĩ, gĩgũkiuma twĩ tũnyamũ 1,000,000 na tũtige tworaga cero ĩyo. Rĩu ndageria kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ndawa ciamenyekire atĩ no ũkahenie. Ndawa ya mbere nũĩ nĩ ĩrĩkũ? Aca. Na tũmĩte ndawa na mũnjĩtĩkĩrie na ithuĩ. Tũtikĩre tũtikũhũrwo, tondũ andũ nĩ maracienda na nĩ mekwenda gũcimenya. No wĩ pharmacologist, koguo wĩ mũndagĩtarĩ, mũhe rũtha. Ya mbere ĩrĩa yũĩyo atĩ nĩ dissolvaga kanyamũ kau ke moko kana ke korwo no ĩhote kũnyuĩka na ndĩgĩkĩnyuĩka nĩ thamuni. Thamuni, kĩrĩa gĩtũmaga mũikare mũkĩragwo wĩoge moko na wĩoge na thamuni, nĩ ũdisolvaga. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũĩyo kĩninaga, kĩũragaga membrane ya igũrũ ya Ka virus kau. Ya ka virus gaka. Gaka ga COVID. Thamuni, na nikĩo gũtikanage thamuni na maĩ, ona kaba wage nyamũ ĩno ĩngĩ ya kũhuhĩra, ĩno tũreta ĩno tũraikara. Tũraikara Reke ngũhutithie. Ona kaba twage rĩrĩ, ĩno rĩu no tũkorwo na maĩ na thamuni. No reke tũthiĩ ndawa rĩu cia kũmeria, ĩyo ngũheanaga as an external example. Ndawa cia kũmeria rĩ, he ndawa ta ithathatũ iria rĩu ciĩ haha mbere. Ya mbere ĩrĩa na nĩyo yetĩtwo nĩ mũtongoria ũmwe wa America game changer, ĩtagwo hydroxychloroquine, na ĩragwo nĩ chloroquine based. Ithuĩ twamĩtaga DHQS, dihydroxychloroquine sulfate or phosphate. Ndawa ĩyo nĩ yonekaga atĩrĩrĩ, mechanism of action yayo rĩ, nĩ ĩhotaga kũgirĩrĩria replication kana multiplication, if you want, ya kanyamũ gaka. Rĩu nĩ kũmenywo kũmenyua. Ĩyo nĩ kũmerio ĩmeragio tũbũrũgũtũ. Kabũrũgũtũ kamwe gakoragwo na miligram 200, nĩ kabũrũgũtũ kanini karũrũ ta kunini iria cia tene, karũrũ mũno. Na tũkoragwo twĩ 200 milligrams, na twĩ kuo na gũkũ na twĩ raithi, na nĩtuo twerĩtwo nĩ Trump atĩrĩrĩ, "This is a game changer." Ona rĩu ndiĩ ndehera hau niĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ĩrutaga wĩra, no ĩgirĩrĩrie replication, more particularly ĩngĩnyuithanĩrio na ions kana ndawa ĩna zinc, tondũ zinc ĩ handũ ĩthiaga ĩkahingũra nigetha nayo dihydroxychloroquine phosphate, tũmĩte DHQS, nigetha ĩingĩre ĩgirie gaka ka multiply rĩ, zinc ti kũrĩa ĩrakoraga, nĩ kũhingũra ĩreka atĩa? Ĩrahingũra. Ĩrahingũra kamũrango nigetha ĩno nayo DHQS ĩrute kĩ? Ĩrute wĩra. Ĩtonye. Na ĩtonye thĩinĩ Kaingĩra kamba wako. kũhinga mũndũ ũngĩ ndawa ndĩgoke. Ĩni. O kaingĩra gokire kahinga mũrango. Kahinga mũrango. Rĩu rĩ, ũngĩhota kũhingũra mũrango ũcio rĩ na zinc rĩ, ona ndawa ĩngĩ na andũ meciragia no antibiotic tu rĩ, ĩtagwo Zithromax kana azithromycin. Zithromax, azithromycin nĩ ndawa ya kawaida ĩtũraga ĩheanagwo nĩ rũhonge rwa ndawa tũciĩtaga macrolides. Macrolides. Icio nĩ ndawa irĩkũ? Nĩ ndawa iria rĩu ciũragaga bacteria na mechanism ya bactericidal, na ndawa ĩrĩa yambĩte kũdiscover ya mbere piũ rĩ, mbere ya Zithromax, Zithromax nĩ njererũ, nĩ kwarĩ na erythromycin. Erythromycin, rĩu Zithromax ĩracokire ĩra discover tondũ ĩnyuagwo rita rĩmwe tu mũthenya. Nĩ tũcaragia ũrĩa rĩrĩ ndawa ĩngĩ reduce maita marĩa maita ũramĩnyua. Marĩa ũramĩnyua nĩ ũndũ wa convenience ya mũrwaru. Koguo Zithromax, rĩu ngwetete ithatũ, ngauga Ĩno chloride. Ĩno ya chloroquine based. Ndacoka ndoiga zinc nĩ ĩgũteithĩrĩria ĩno, na rĩu ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo Zithromax nayo no ĩgũteithĩrĩria. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ ĩragirĩrĩria ikũre rĩ, nĩ kuonania iria njiare rĩ igakua natural death rĩ, ici na itiraciarana igĩkũra rĩ, nĩ irĩthiĩ ithire. Kaga virus gaikaraga thikũ cigana? Lifespan ya ga virus ga COVID nĩ thikũ cigana? Ĩdipendaga na harĩa karĩ. Ũngĩkaigĩrĩra handũ dry rĩ, nĩ gekũma. Ona ka mũkingo noguo gekaga, no kangĩkorwo handũ wet, ta rĩu hau hena wet na thabuni rĩ, gegũkua o rĩo. Kadipendaga ũkaigĩte ha. Kangĩkorwo mahũri-inĩ rĩ, gekũ replicate narua ĩ, nĩ gekũrĩa Kwĩna mahũri. Ũrugarĩ na ũgunyu. Ĩĩ, kwĩna ũgunyu, Na kwĩna kĩndũ karona irio, gĩa kũrĩa. Kwĩna kĩ, ĩĩ. Ndawa ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ ndawa icio ciarĩ cia mũkingo. Nĩ cionekire atĩrĩrĩ, ndawa icio rĩ, Ici ARVs. ARVs, nĩ cionekire atĩrĩ na ciĩkwo irathurwo, ikoneka atĩrĩrĩ, o ũguo tondũ ĩrĩa nayo no virus, na ĩno nĩ virus rĩ, onacio nĩ istopaga replication. Ti kũraga direct, ti gũ shoot. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya ũrĩa ũkũgirĩrĩria kĩndũ gĩciarane rĩ, eventually nĩ kĩrĩkua, nĩ kĩrĩthira. Harĩ ndawa ĩngĩ nayo nĩ ĩragwetwo mũno, na niĩ ona niĩ ndĩramĩgweta, by the way, na rĩu ndĩrenda kũ announce haha maũndũ makwa personal. Niĩ nĩ ndĩcinyuaga icio cia kũ prevent. Ĩno ivermectin nĩ ũnyuaga? Ivermectin nĩ nyuaga. Ĩyo na ndĩronire kĩarĩrĩrio rĩrĩ. Mũndũ atũmĩte kĩrĩa atũmĩte rĩrĩ. Na reke ngũthomere ndawa icio njĩre kana nĩ andũ nĩ maranyua. Ndĩrera mũndũ atĩrĩrĩ, ndawa icio mũratwĩra mũranyua rĩ, ta njĩra nĩgetha njũrie ndagĩtarĩ, tũtikahĩngĩce andũ na tũtigekore twĩna thĩna. Ũgĩthiaga kũmĩtarĩria, tataragĩria ivermectin. Rĩu ivermectin nayo rĩ, nĩ ndawa ya tene, nĩ ndawa ĩtarĩ goro, nĩ ndawa ya parasites. Kwanza ivermectin mũno rĩ, ĩkoragwo ĩ ya parasites cia mĩbugo. Ĩkuo cindano, ĩkuo mbũrũgũtũ, ĩkuo powder, nĩ ĩheagwo ngũkũ, nĩ ĩheagwo ng'ombe, nĩ ĩheagwo mbũri. Ona gũtuĩka nĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, molecule no ĩmwe ĩ, no ũrĩa ĩformulĩtĩtwo thĩinĩ wa kũhe mbũri na ngũkũ na ng'ombe rĩ, tiguo wega mũndũ akĩnyua. Niĩ nyuaga mbũrũgũtũ cia ivermectin. Ivermectin nĩ ndawa ĩkũhota kũrũa. Mechanism of action yayo ndĩrĩ ra discover wega, ndĩrĩ ramenyeka wega, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩĩ, ivermectin rĩ, nĩ yonekete nĩ virucidal Tareke ya njũrie atĩrĩrĩ, COVID-19. Ũramenywo ũrwarĩte kana ũtarwarĩte? Itarwarĩte. Niĩ ngũthaga dihydroxychloroquine. Nĩ ndamĩona haha, ndĩrona rĩrĩ HCQ. HCQ. Na ndĩrona ima ciringi 55. Ĩni. Azithromycin. Azithromycin. Haya, ciringi 150. Zinc ngona nĩ ciringi 5. Ka 5 tu. Na ivermectin nĩ 500 mana na ma 50. Ivermectin nĩ 450, kabũrũgũtũ kamwe. Na at this stage kenjũrie inyuĩ ene ma pharmacy, please don't take advantage. Tigai kwambĩrĩria kwambatĩria mathogora ma ndawa ici atĩ tondũ nĩ iragwetwo rĩu rĩ. Koguo mũndũ angĩnyita gaceti kau rĩ, na rĩu ndinauga mũnyue, ndiraheane prescription, no ndĩrauga niĩ nĩ nyua, tondũ na niĩ nĩthombocanaga na andũ aingĩ mũno, na rĩngĩ ũgĩthiĩ na mũrwaru na mwĩkarumu mwĩhingĩire, rĩu no nginya ngorwo na nĩ thiaga na rĩrĩ, by the way, Njoroge witũ, na nĩ thiaga na ici Mask ciaku. Nyingĩ, thiaga na mask nyingĩ. Koguo gũtikanakinye hĩndĩ andũ matiganĩrie mask atĩ tondũ nĩ aranyua ndawa. Ũranyua ndawa na ũgacoka ũgekĩra mask na ũgethamba, no kaga gũkuhanĩrĩria na no andũ. Kaga gũkuhĩrĩria. Koguo ga combination kau mũndũ no anyue angĩkorwo nĩ aretigĩra gũthecwo cindano? Aca, is not a replacement, tondũ rĩu nayo cindano rĩ, nĩyo ĩroneka tarĩ yo ĩrĩtuĩka rĩrĩ a permanent protection. Ĩno njanjo rĩu. Njanjo, tondũ ici rĩ, ndawa ĩkoragwo ĩturĩtwo atĩrĩrĩ, harĩ mahinda marĩa ĩikaraga mwĩrĩ-inĩ. Ta rĩu azithromycin, every 24 hours plasma level, kana ũrĩa ĩkoragwo ĩikarĩte, concentration yayo kana ũhinya wayo thĩinĩ wa thakame rĩ, nĩ ũikũrũkaga every 24 hours. No nginya ũkĩnyua Rĩu mũthenya. No nginya ũkĩnyua mũthenya. No cindano wathecwo. No cindano rĩ, nĩ gũkũ protect, tondũ nĩ thigari ibomirwo mwĩrĩ-inĩ cirĩ recognizaga, cirĩ specifically cirĩ recognizaga COVID-19, coronavirus, ikamĩmenya nĩyo ĩrĩa yũkĩte. Na in vaccination, ndũngĩhũthĩra vaccine, for example, ya gĩthũkũ kana ya polio. Ndũngĩmĩhũthĩra tondũ nĩ specific, it is specific. Gagĩthondekwo karĩa gathondekirwo, karĩa njugire gathondekagwo rĩmwe matumbĩ-inĩ rĩ, gagĩthondekwo rĩ, gathondekirwo ge specific ga corona virus. Nĩ ta gathigari gathondeketwo nĩ ũndũ wa itoi kangĩreherwo mũici wa ngũkũ gatiũĩ. Gatiũĩ. Rĩu atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyire. Nĩndanyita rĩu. Nĩ kwarĩ Kwekwe Squad ya kũrũa na ngurubu yetagwo Mũngĩki. Matũrĩinagwo atĩrĩrĩ, atĩ wona acemania na mwanake, nĩ ekũhota kũmũcathũra ikobio na akorwo ti nene, acoka akamũikia kĩara-inĩ ũrũ na ihenya, akanungĩra akarora kana mũndũrũme ũyũ nĩ anyuaga kĩ? Mbakĩ. Mbakĩ. Acoka akamũthigithania, akamũceka gũkũ gũtũ, arore rĩrĩ kana gũtũ gũkũ rĩ nĩ gũkahe handũ. Koguo rĩ, kwĩna specific training ya specific mũndũ ũrethwo. Kwĩna specific training ya virus ina. Akorwo nĩ ta nĩ ta nĩ ta nguo rĩ, mũthigari ũyũ wa trainĩtwo wetagwo Kwekwe rĩ, nĩ ekũnyita mũndũrũme akamũgutha na thutha, agaceka nguo yake ya thĩinĩ, tondũ nĩ marĩ na nĩ Kamũtugo mapromotaga kao. kamũtugo ka gwĩkĩra boxer. Koguo rĩ, nayo vaccine ĩno rĩ, ĩthondeketwo specifically atĩ nĩ recognizaga, ona no ĩtige virus ici ingĩ ciothe, na ta rĩu kwĩna kĩwĩvu gĩa homa ya kawaida, ona no ĩtige herpes, ona no ĩtige mũkingo. Specifically virus ĩno ĩrathondekwo, ĩthondeketwo, ĩthimithĩtio, toguo tauga gũtraina thigari cia kĩwĩra kĩna. Sawa sawa, thank you muno, ndagĩtarĩ. Ndawa icio tacokere rĩngĩ, icio mũndũ angĩnyua cia gwĩ protect na no ũnyuagĩrio mũthenya? Prescription ndĩraheane. Ĩ, ta rĩu ũnyuaga kĩ? Niĩ nyuaga rĩrĩ CHQS, na no yambanĩrĩrie na ũguo ũngĩ nĩ ndĩrauga salt HCQ, ĩyo no rĩ, wĩte HCQ. Niĩ rĩ, nĩ njokaga nganyua ivermectin kabũrũgũtũ gaka. Kamwe. Kamwe rũcinĩ na kamwe hwaĩ-inĩ. Tũtũ natuo nyuaga twĩrĩ rũcinĩ na twĩrĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ nyuaga azithromycin, na nĩguo tũramĩta na rĩtwa rĩngĩ, yaturwo nĩ kambuni ina rĩ, yaturwo tondũ makambuni namo nĩ maingĩ, nĩ maciage marĩtwa rĩ, ĩgetwo Zithromax, ĩkahũtha yetwo Zithromax. Nĩ nyuaga kabũrũgũtũ ka miligram magana maigana 2. 5. Na nĩ nyuaga zinc, na zinc rĩ, ona no ũheo free, na nĩho ndacokerera at the cost kana ya kũboa andũ kana kũnegenia andũ a pharmacy rĩ, mũtikongerere mathogora. Kwĩ hiti ikenaga mũno rĩrĩa kwĩna mbara, tondũ kwĩna cimba nyingĩ cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩa. Cia kũrĩa. Hiti hĩndĩ ya mbara iciaraga mahatha, tondũ nĩ andũ aingĩ marakua. Gũkĩrĩ andũ ĩ mahana hiti, mendaga kwendia kĩndũ goro tondũ nĩ kwagĩa mbara ĩmũkoniĩ. Thank you mũno. Rĩu rĩ, reke tũke rĩu njanjo rĩu wega rĩu biũ. Ĩ, njanjo. Kũrĩ andũ amwe mathecetwo, amwe aitũ nĩ tũthecetwo. Na We wĩ mũthece? Ndikuga haha rĩera-inĩ. Ndũkuga rĩera-inĩ. Ĩ, ndikuga rĩera-inĩ, no rĩrĩ, ndĩrona andũ aingĩ makĩnjũria nĩkĩ kĩratũma president na atongoria a thirikari marege gũthecwo angĩkorwo nĩ njega. No to ũkorwo no athece. Ĩ, rĩu rĩu ĩyo rĩ nĩ ũmũndũ wa mũndũ. Githĩ ta rĩu niĩ ndieyuga nĩ nyuaga ndawa na gũkĩrĩ andũ, with due respect, gũkĩrĩ ona andũ manyuaga njohi na nĩ athea na matiumbũraga. Tũgũkorwo na nĩ athece. Ningĩ rĩ, nĩ ciekĩrwo controversy, nĩ cierwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njegega ĩ, no yumĩte Russia ĩ, na ĩrahonia 96%, na tũtiũĩ ona kana macio namo no maheni. Ĩno nayo rĩ, ya AstraZeneca rĩ, ĩrahonia kuma 70 to 90%. Ĩno rĩ, nĩ ĩrathiĩ 98%. Harĩ ĩngĩ yeragwo atĩrĩrĩ, ya Pfizer ĩkwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩigwo minus 70 degrees, which is a very low temperature tũtangĩhota gũkinyĩra gĩkawaida. Koguo rĩ, mũndũ nĩ arĩ preference ciake. Nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya rĩ, kwĩna andũ maromboka na ndege magathiĩ Russia, magathecerwo kuo na magacoka. To them no ta kuma haha gũthiĩ Kawangware na gũcoka, ĩ tondũ makĩrĩ na mbeca. Koguo rĩ, to gũkorwo ona nĩ athece, no mũndũ agetua Ti mũthece. To mũhaka au oke public about status cia gũthecwo gwake. Haya. Koguo rĩ, tũtige gũtuĩra mũndũ, na tũrerwo atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ niĩ ndĩrauga, na tũkerwo nginya nĩ atongoria aitũ, individualize your problem. Tua problem yaku nĩ yaku, tiga gwĩka ũrĩa ng'ania areka. Ng'ania iriga na thĩgĩngĩ rĩ, na rĩu ndagĩka ici ndũngĩkĩ afford thĩgĩngĩ rĩ, no wĩna kariaria kana nyacoe rĩ, ndũkĩambe ũirige na kariaria. Na rĩu ona no gũkorwo atĩrĩrĩ, Kũrĩa kũirige na kariaria rĩ, na hau nĩ handũ controversial harĩa arĩrĩrio rĩ, mũndũ no orie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndathecetwo ya AstraZeneca rĩ, ĩno ya Oxford Ya AstraZeneca. Ĩĩ, ĩcoke yũke ya Sputnik rĩ, no thecwo? Kĩu nĩ kĩũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, tondũ nĩ possible. Thigari rĩ, tondũ kĩrĩa tũrageria gũthondeka nĩ thigari, mũthigari ũrĩa ũtrainĩirwo Israel rĩ, na mũthigari ũrĩa ũtrainĩirwo America rĩ, na mũthigari ũrĩa ũtrainĩirwo South Africa rĩ, macemania kĩharo rĩ, nĩ moĩ kũhandũ AK47 nĩ ũndũ ũmwe. Koguo rĩ, pharmacology nĩ ĩrageria kwanza hau yuge atĩrĩrĩ, ona ũthecetwo ĩno rĩ, ĩno wona njegega rĩ, pengine no ũthecwo. Thank you. Koguo tũ individualize, tũtue nĩ niĩ toya mũrimũ ũcio ũũtue nĩwe na mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie, toguo tũrigainie haha, ũkamuonaga atĩ ena mũrimũ, we ũke protect, tigana nake. Ona ũguo gũtindaga gũkĩrwo atĩ andũ a matatũ ta rĩu, hena argument njega mũno harĩa marĩgĩtarĩ marekĩrwo rĩ, tondũ marĩgĩtarĩ me harĩa front line rĩ, ĩkĩrai makanga ho, tondũ mũmakanga ũmwe atinda kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, aragia na andũ ta 400 akĩmathaitha maingĩre kĩ. Amakuhĩrĩirie kwanja mũno. Amakuhĩrĩirie akĩmathaitha maingĩre ngari kana akĩmarĩhia. Koguo rĩ, acio nĩ gakurubu kagĩrĩirwo nĩ kuoywo na kaheo ndawa icio na matikarĩhio na, ma, na, na ma, ma, onakorwo nĩyo rĩu ĩrakĩrwo ya itonga. Ndona magathĩti ma ũmũthĩ makiuga atĩ ĩno ĩrarĩhio 8,000. Kaĩ matangĩkĩheo engwe ĩrĩa? Na tondũ ta rĩu nĩ twarehire, ndiũĩ nĩ ngiri magana maigana rĩ, na ndĩraigua ihũthĩkĩte ta 60,000 rĩ, icio cikarĩte ya indo handũ hacikare thito rĩ, na angĩkorwo marĩgĩtarĩ matiroka as quickly rĩ, tũticinengere Wanjikũ wa kawaida, tũticinengere makanga. Good, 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 good. Wacira wega muno. Kũratuĩka njanjo nĩ ĩrĩ side effects, eh? Njanjo ciothe, kana nĩ ya gĩthũkũ kana nĩ ya kĩ, nĩ ĩrĩ side effects. Ĩno ya COVID, kwĩ andũ nginya maraiga atĩrĩrĩ, atĩ gĩthĩnji wathecwo, nginya gwaku mũciĩ ndũkagĩa kana kangĩ. Kĩndũ kĩratũma andũ magĩe na guoya Ici ũtahana. ciĩtagwo theories. Ici ciĩtagwo rĩrĩ theories, na ona noguo hambĩrĩirio harĩa harĩa tũkugĩte atĩ nĩ Nĩ ĩrarehe gũganda gũgamata, kũmata gwa thakame. Nĩ ĩrarehe kũmata gwa thakame na ndĩra kwanja ona Ngeretha na mabũrũri macio ma rũraya rĩ, Italy, Britain, Germany, France, Spain, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũconoka mũno, tondũ mambire makĩmĩcambia makiuga atĩ na nĩ ĩramatia thakame, anga nĩ ĩrekania atĩa. Maikara ciumia 3 rĩ, makiuga ningĩ nĩ mamĩcokia. Makĩamba makĩmĩrega na mamĩgũrĩte, makĩmĩrega, maikara ciumia 3 rĩ, makĩmĩcokia. Argument yakwa yarĩ ĩno, tondũ nĩ ndarũmĩrĩire rũgano rũu mũno, thĩinĩ wa andũ mirioni 10 rĩ, nayo rĩu nĩ science ya kĩndũ twĩtaga pharmacokinetics na toxicology, pharmacokinetics and toxicology in medicine. Thĩinĩ wa andũ mirioni 10 rĩ, na nĩ gĩthomo kĩritũ ĩ, Njoroge witũ, tondũ gĩkaga ũguo ĩ, ũkwamba ũthome algebra at a very advanced level, nyamũ ciĩtagwo probability theory, nyamũ ciĩtagwo chi-square test, wambe ũthome probability theory. Thĩinĩ wa andũ mirioni 1 rĩ, probability atĩ andũ atatũ nĩ megũkua, ti kuma mũrimũ, nĩ kuma side effects, what is the probability? What is the ratio? Angĩkorwo thĩinĩ wa mirioni 1 nĩ andũ 10 rĩ magĩa na side effect rĩ, we call it insignificant. Tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa population ya andũ a Kenya rĩ, thima mũndũ agĩciragia harĩa arĩ nĩho hathũku mũno rĩ, tũngĩoya andũ 10 rĩ, tũthece penicillin 1 2 3 4, andũ 10-inĩ rĩ, mũndũ ũmwe areact, agĩe na kĩndũ twĩtaga anaphylactic shock, anaphylactic reaction, aregwo nĩ penicillin, ona to ona ndawa ingĩ ciĩtagwo sulfa, ũkona nĩ wathondeka mũrimũ wa gĩthũri, wathondeka andũ 100 na sulfa, sulfa based. Ũgĩthiĩ kũrĩkia harĩa andũ 100 rĩ, andũ atatũ rĩ makambĩrĩria gwĩthũa, angĩ makaremwo nĩ kũhihia, amwe magathiĩ nginya gũthecwo macindano ma kũ reverse. Rĩu rĩ, wĩkaga significance, ũkarora rĩ, figa-inĩ ĩno ya andũ 100 rĩ. Aya magĩire na side effect rĩ, nĩ aigana mathimithanĩtio na the whole population? Koguo rĩ, andũ magĩcambia kĩndũ kana makĩrehe ũteti rĩ, reke tũhũthagĩre ine indo ithatũ, indo ithatũ inyuĩ mũratwĩrorera. Number one, there must be data, there must be facts, there must be data, there must be statistics. Nĩ igana marwarĩte, nĩ igana mathũkĩtio nĩyo? Ĩĩ. Nĩ igana mathondeketwo nĩ makagĩra nĩyo? Exactly. So facts, tucoke twĩkĩre figures, tucoke tuge statistics and the truth. No nginya twarie ũhoro wa ma, tondũ nĩ tugire na harĩa atĩrĩrĩ, ona nĩ maracambania o enyewe manufacturers. To koguo manufacturer A no acambie ndawa ya ta rĩu AstraZeneca, tondũ nĩyo mamĩrehire mbere rĩ. Rĩu aya angĩ rĩ, a Johnson, a Pfizer, a Sputnik, a ndũ, makacambia ĩrĩa nĩgetha ĩikũrũke. Rĩu rĩ, gwekwo mathabu ma rĩrĩ, nĩ aigana ma clot thakame, hĩ, gũkoneka thĩinĩ wa andũ mirioni ta rĩu rũraya rĩ. He mũrata wakwa wĩtagwo Varagu Kibe Varagu, ũkoragwo London, aranjĩrire atĩrĩrĩ, mathecetwo andũ mirioni 20. Thĩinĩ wa andũ mirioni 20 rĩ, hangĩkorwo harĩ atano either mauma na comorbidities kana mariaktĩra ndawa ĩno individually rĩ, tũtingĩmĩkondemu. Ona irio cia kawaida rĩ, tũngĩgĩthiĩ kĩrugu tũrĩ andũ 60 tũrĩe ng'ondu, twarĩkia kũrĩa ng'ondu rĩ, andũ atatũ rĩ mambĩrĩrie kũharwo na gwĩthũa na kũimba mathukuru, ũgũkĩambĩrĩria kuga atĩ ng'ondu nĩ njũru, tũtikanarĩe ng'ondu? Koguo andũ nĩ matige makĩgeria gũcaria gũcarĩrĩria. Tiga kũina ta gathuku ũrĩa kwerwo. Koguo tigai gũcambia hatarĩ haragĩa na facts, figures, statistics, all combined in something we call data. Na rĩu rĩ, unfortunately, bũrũri witũ no ũkorwo na ndũrĩ na hinya mwega. Nĩ ndĩrona mĩario Pharmacy and Poisons Board kana nĩ ĩrahota, ona matangĩkĩmenya gũthima, ona matakĩrĩ na equipment ya gũthima. Ona kũmĩthima na mĩaka igana, tondũ rĩrĩ, ndinathecwo niĩ gĩthĩnji ũmũthĩ, ndathecwo, ndũnona ndaikara mĩaka 10, mĩaka 2, mĩaka 5, mĩeri 3, mĩeri 4. Ona ĩyo nĩ argument ĩngĩ andũ marekĩra atĩ nĩ ĩrokire narua. In pharmacology and in pharmaceutics nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga accelerated toxicological study. Kĩrĩa tũragĩrĩirwo nĩ gũthoma na mĩaka 5 rĩ, tũgathoma na mĩeri 5. Nĩ tũ accelerataga temperature, nĩ tũ accelerataga storage conditions, no tũ accelerate kũmĩmũrĩka na ũtheri kana kũmĩkĩra riũa riũa-inĩ kinya tuone ĩdeteriorataga kana ĩthũkaga na speed irĩkũ, tũkoya harĩa haraya. Ona no mũgerie gũkũria cell ya mũndũ harĩa ĩraikara, nigetha mũmenye atĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo athecwo ena mĩaka 5 rĩ, mĩaka 10 agakorwo ahana atĩa, akorwo kana ahana atĩa. Na nĩ mũthenya Koguo ũmwe nĩ kana kũrĩ accelerated toxicological studies, pharmacological and pharmacokinetic studies. Koguo andũ arĩa marauga atĩ nĩ yoka narua rĩ, ndũgĩtũrehere yaku ĩyo wekĩte mĩaka 10 Haya, mĩthiru. Ĩ mũndũ, haya, ciũria igĩrĩ. Mũndũ wĩna allergy. Allergies, allergens, nĩ ũhoro wa ma. Tũkwamba tũranie atĩrĩrĩ, we allergic to what? Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo e allergic kwĩ matumbĩ. O toguo tũkugĩte, nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ, material ĩrĩa ĩthondekirwo rĩ, harĩa ĩkũrindĩtwo nĩgetha ĩmere rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ena allergy ĩyo, na kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ena allergy yake we mwenyewe. I'll give you an example. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo e down na pneumonia ya kawaida rĩ, pneumococci kana staphylococci, akorwo immunity yake rĩ nĩ ngũthe, kana mũndũ wĩna TB immunity yake rĩ nĩ ngũthe already, nĩ mũrimũ ũngĩ, okay, immunity ĩ thĩ, athecwo rĩ, egũkĩgĩa na side effect nyingaingĩ gũcinda kĩmũndũ kĩrĩa healthy. Koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo concomitantly kana simultaneous na ũũ rĩ, nĩ atĩ nayo immunity nĩ ĩtwarwo na igũrũ. Immunity ya andũ nĩ ĩtwarwo na igũrũ na kũrĩa wega na ũguo kũrerwo gũikara handũ hate crowded. Immunity yambatĩrio, kwaga stress, immunity nĩ kwambatĩra. Side effect iria ingĩ, vaccine ciothe rĩ, tugire nĩ kamũrimũ kara introduce thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ona atumia arĩa matwaraga ciana kũvaccinatwo rĩ, njanjo rĩ, iria maugaga nĩ njanjo, ndamũtwara ya BCG, ndamũtwara ya gĩthũkũ this time, makĩragwo, makerwo no thiĩ ũcarie Paracetamol. Paracetamol ka syrup ĩ, kana ka junior aspirin ũige mũciĩ, tondũ nĩ ekũgĩa na fever. Yes. Nĩkĩ akĩrĩ kamũrimũ gekĩrwo thĩinĩ wa mwana ũcio? Very good. Ĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrarĩ mũrwaru no athecwo, mũndũ ũrarwarĩte akahona, na mũndũ icio nĩ ngwenda ũcokie tondũ no nĩ ngwamba gũtwara studio mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie na Michael Njega. Ũtananjokeria kĩu, mũndũ ũrarĩ mũrwaru rĩ, no athecwo, mũndũ mũrwaru angĩthecwo kũngĩthiĩ atĩa? Ta rĩu thecwo na ndĩrarĩ naguo na ndiramenyaga, no reke twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njega. Ririkana thutha wa tabarĩra ĩno tũkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra ya Kĩmũrĩ kana tũthiaga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩndĩramenya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga e stand by. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga, Mbũi kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kana rũcinĩ rwega na ndereti njega mũno hau mwĩnayo na ndagĩtarĩ. Yes. Na ona ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ nyingĩ twĩ stand by mũno mũno mũno. Yes. Nĩ tũgũgĩkorwo na ithuĩ tũkĩarĩria mweri ũyũ nĩ mweri ũrĩa wĩtagwo wa kidney month. Wa higo, wa kũrora mũrimũ wa higo. Mweri wa kũrora mũrimũ wa higo. Yes. Na kahinda gaka, ta rĩu kahinda gaka kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona. Nĩ kũrerwo mũndũ wothe wĩna underlying issues kana mĩrimũ ĩngĩ nĩwe wĩ ũgwati-inĩ mũno mũno mũno. Na no maũndũ macio mũrarĩrĩria na ndagĩtarĩ Kibe. Yes. No mo tũgũkorwo nyingĩ tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kũrora higo citũ atĩa, ndariri cia gũtuĩka atĩ Ndagĩtarĩ, nĩrona, ndĩna mũrimũ wa higo na maũndũ mangĩ ta macio. Maya nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na ndagĩtarĩ nĩ atarĩria wega mũno mũno ũhoro wa njanjo, na ona ithuĩ no tũkũhutĩrĩria o tũgĩthiaga na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Professor Mũngai Ngũgĩ, nĩo tũgũkorwo twĩ nao rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakuona na ũkĩngĩthirie ndagĩtarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Asante. Thank you. Nĩ tũgũcoka kũrĩ we ona twarĩkia mohoro. Haya, he kĩndũ ndakorwo ndakũria na Kamau nĩ okire, no he kĩndũ ndakorwo ndakũria. Mũndũ ũrarĩ mũrwaru rĩ, COVID rĩ, no athe na akahona rĩ, no athecwo njanjo, na mũndũ wĩnayo thaa ici angĩthecwo enayo rĩ, hena ũgwati? Hatirĩ na ũgwati nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ithuĩ to kũrĩa tũrekĩra rĩrĩ, tũrekĩra kĩndũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩhana. Tũrauga atĩrĩrĩ, gũcanjwo rĩ, nĩ gwĩkĩrwo kamũrimũ kana nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, ke kamũrimũ gaka nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Alshababu nĩ megũkaga. Ĩ tũgĩkĩoya Alshababu atatũ ĩ, tũmarehe mwena ũyũ ĩ, tũmatrain ĩ, magĩtuĩka vaccine, na marĩa mangĩ namo ma Alshabab ona maya matigũgĩtũteithĩrĩria. Na rĩu harĩ kĩndũ kĩngĩ itanehera hau, he kaũndũ ngwendaga kuga. Kũratuĩka AstraZeneca ĩno rĩu ĩgũrĩtwo nĩ mabũrũri 190, igana 190 countries, na ĩgacoka ĩgasupplywo kuma India, na ĩgasupplywo kuma Ngeretha, ĩgasupplywo kũrĩ andũ mirioni 20. Wekĩra andũ guoyo mere matigacanjwo rĩ, wekĩra andũ guoyo mere atĩ mĩrigo ya arũme nĩ ĩkũcuha rĩ, wĩna data ĩrĩkũ? Ũrauga atĩa rĩu? Ĩcuhire igana nĩgetha ũtuonie facts, figures and statistics. Atĩ kana mũndũ egũciarithia, kana mũndũ atĩ kuma hau nĩ athata rĩ. Hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya science no nginya tũ quote mugi na research kũrĩa ekĩire na harĩa kĩanda rĩ, you must acknowledge atĩ ti niĩ ndĩrekĩte research ĩno, nĩ ng'ania. Koguo rĩ, ici ingĩ nĩ sentimentalism, kuga kĩũndũ nĩgetha ũhahũre andũ one ũrĩa megwĩka. Ona kũratuĩkaga atĩrĩ, na ndiũĩ atĩ nĩ ra introduce rĩrĩ atĩ mũndũ acanjwo rĩ, kana mũndũ ona hĩndĩ ya kũtestwo rĩ, atĩ kĩndũ arekĩrwo gĩgacenjia DNA. Tũrehere yaku ĩ, tondũ kĩrĩa fact, the fact we have nĩ atĩ andũ nĩ marakua. Na rĩu ti ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ Unajua mtu ako na corona, umeona. Unajua mmoja. Rĩu tũĩ mũno atĩ nĩ kũrakuo. Ndũgĩtwĩre ũrĩa tũgũtigithia gũkuithia ĩ, tigana na ũhoro ũcio wa gwĩkĩra andũ guoya. Twĩre ũrĩa tũgũtigithia ikuũ ici ĩ, ũngĩ mwega ĩ, akorwo nĩ gũkĩrĩa ndũma rĩ, akorwo nĩ kũrĩa ngwacĩ rĩ, tũkĩhandĩte kwa Mwangi wa Iria, tũkĩhandĩte ngwacĩ nyingĩ mũno, tũrehe. Tũhe alternative. No tũhete alternative, tiga. Kamau, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, wĩna kĩũria kĩmwe kwĩ ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ Kibe, na tuonio rĩrĩ ũyũ ũcuhĩte. Ĩĩ, tũkĩonio rĩu ũyũ rĩ, ũcuhĩte. Mĩrigo yake rĩ, yahianire ya thenge. One, Na yarĩ mĩega, atuonie ĩtanatuĩka ĩtarĩ mĩcuhu na rĩu yacuha. Na rĩu ĩ eka mĩcuhu. Na eka ũguo mũrauga anyua athecwo cindano ĩyo, akona fact atĩrĩrĩ, tene rĩ ararĩ sawa, athecwo cindano rĩ, nĩguo gwathiĩ ũũ. Na tuonio. No, Ũguo arauga research atĩrĩrĩ, ĩyo. tuonio mbica ya rĩrĩ ĩtarĩ mĩcuhu na rĩu athecwo yeka atĩa Yacuha na yacuha na inji cigana, na nĩ tũcoke tũmĩke ultrasound scan tũrore kana vascularity yayo rĩ, kana gwĩ kũndũ yagiria rĩrĩ athondeke hinya wa ũndũrũme. Yes. Tigai Thank you very much. gũcambia. Ona kũrĩ andũ marauga warĩa kĩna ware, ona kũrĩ andũ maraugire rĩu ningĩ rĩinabu kamũrita karĩa ke harĩa thĩinĩ atĩ nĩ kega, na acio nĩ mararuta evidence, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũthome, thomai, ikarai mũgĩthomaga. Nĩguo. He kĩũria kĩũria kĩu gĩcaragĩrĩrio rĩrĩ handũ harĩa andũ megwĩtigĩra kana handũ harĩa andũ megũkenerera. Rĩu kũrĩ andũ ona megũkwĩra rĩa kĩna rĩa mĩkengeria ĩ na nĩ ũkũ Ũkũgĩa na hinya. Nĩ ũkũgĩa na hinya wa ũndũrũme. Rĩu rĩ, ndũgĩtwĩre research, twĩre yekĩirwo kũ, nĩ university ĩrĩkũ ya authenticatire, nĩ group ĩrĩkũ ya authenticatire. Thank you. No andũ matige mĩcene. He kiugo kĩa discoverirwo nĩ mũndũ ũmwe wĩ bũrũri ũyũ na wĩ nyũmba ĩno, andũ matige mehemehe cia coronavirus. Kabisa. Thank you so much, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na no gũgwetha mũthenya ũngĩ. Thank you very Na much. tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Ĩĩ. Nĩ tũrerwo twĩgitĩre, na ngwĩciria nĩwona gũkũ nĩ tũigĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, nĩ mĩega, nĩ mĩega. Ona ũrĩa rĩu tũikarĩte haha rĩ, nĩ kwega, na indo ciothe nĩ njega, na studio rĩu ona nĩ yagĩrire, nĩ yanenehire, na vaccine icio cigĩtwo thito rĩ, nĩ irutũrũrwo. Andũ othe mathi mathecwo. Andũ othe mathi mathecwo, nĩ tũtige kuga tũgĩtũra tũigĩire mũndũ ngima na ndaramĩenda. Akorwo nĩ marĩgĩtarĩ na nĩmamĩũmbĩtie rĩ, matikare Tũtinengerwo matirehe ithuĩ. ao tũtirehwo na gũkũ tũ niĩ ona ndathi gũthecwo, ndathi Mũrang'a gũthecwo. Tũgũtwarana nawe. Ĩĩ. Nĩ mũkũigua na mũndũ araigua. Ah, we wĩ mũthece. Nakonivamu. Mũndũ rĩ yakonibamu atĩ ararĩ Mũrang'a. Ĩĩ. Na niĩ ndiraigua ũru. Na ciĩkuo. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ nyingĩ. Niĩ nĩ njũĩ ndĩrathimirwo last week na ndĩroneka ndirĩ na corona. Rĩu ndathi gũthecwo. Nyita guoko tũthi nawe. Rĩu nĩ twathiĩ na Kamau. Asante sana. Ĩĩ. Tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, thutha ũcio tucoke tũthiĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ twĩ haha twĩ ta Inooro TV nĩ ũndũ wa kũmwĩrorera. Asante, vijana wa Rushine, thank you. Thank you very much. Thank you.